The gallant military personnel who passed on with General Ogola are Senior Sergeant John Kinyua Mureithi. Ndumiriri ino ya President William Ruto akianirira ikuũ cia maabitha 10 a mbirarũ aria marakuire kurumirira mutino wa ndege irakunikire mucii uyu na kieha kuona irakindĩrire ndeto iria Grace Wambui arakoretwo akiona nenda-inĩ cia ukinyaniria ndeto cia ati muthuriwe John Kinyua ni umwe wa aria marakuire. Trumpete kona breaking news thĩinĩ wa Google ndiragia na njika ndiraburira John thimu irakorwo muteja. Wambui akiona tari kurota ararota aririkana mathaa manini mbere yo marakoretwo maraniria na muthuriwe Kinyua. Yamburiire thaa 8 na ndagika 11 aranjuria umeenda lunch, nikamwambia hapana, niko tu bado job. Nikamuuliza na wewe, mimi kazi tu, and that was the end. No thutha raisi athoma matangazo ndirathiki na fatho kando mirando fatha na mubunjo wako fatha kama ande ne arokire na aranyumiria na aranjira niona rito ria mwana wako ria meshondo there John Kinyua Mureithi. Mamucakaite ta mundu uratungataga bururi na family yake na wendo na arari gituge muciini uyu na arari mwana mugoreri kwira ndiramubete wa gusonga family niketha tukane mugunda riu ni akithi tutaninite na ndiramuragia uburo wa kurima na ni arebariri. Turari na mibango mingi muno turaragia ria tureragirira ni kupinga twi bamwe no aragithie tutabingitie ni turigwa tutigitwo ni an important person todo John arari mundu a team leader in our family nginya maundu mothe ma family no aratutongoragia. Jacinta Wambui uria ni nyina wa Mureithi agitariria uria atirithanetie na muriu kuma oriria kiroto gia kuingira ubiraru giethegeaga ngoro-ini yake na nginya akamumiriria muno kuona ambite kugeria maita mana angigakinya ni kuoyo kwa mbiraru. Nindirerire Ngai yamwira mwana ucio tondu nowe wambeire na no wamwekate wamuoya na wamoya akirutira wira thirikari nindirigira no wega tondu Ngai oyaga kindu kiria kitata kiria kiega kiria ndete na ni no njuge mwana ucio wakwa nie kana kithwira ucio wa Jesse nindamoboria na ngoro theru nindamwiria thia arutira wira thirikari. John Kinyua Mureithi wa ukuru wa miaka 38 aingirire ruhonge-ini rwa mbiraru mwaka-ini wa 2007 na arabatirite nginya gikiro-ini gia senior sergeant na oho arari mutaramu wa uturi wa ndege. Gerifo Tera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana.